Ukani woka. Na ni ndikiri na uru ndi muciari. Icera tigana ri mundu wako. Ego tigana rio. Waigua. Riu haha koni hakagwo ni uraruta wira. Waruta wira uguka uguki. Ona tiga kwenda andu magukorage mawira-ini maguteragire mahinda. Koguo matingĩingĩra tondũ nĩ kwaka koni nĩ kũhũrwo mangĩkana tiguo. Na mwaki ndagakie nyũmba. Niĩ nĩ thondekire harĩa ngĩakia mwaki. Ndagacine. Rĩu haha kĩrĩa gĩkĩ ti gĩake. Riko. Riko rĩrĩ haha. Ndamuhereria ngũiria ciuma kuo. Iro gwakia mwaki nĩ wa Wairũ nĩ kũhe irio kana tiguo rĩa. Asa maitũ nĩ arĩ mũheaga irio. Nĩ arĩ mũheaga. Wagĩte gĩa kũrĩa ndingĩaga. Kanete. O ũrĩa ũraheaga kahũni rĩ, ona ũyũ ũkamũhe. Onake nĩoĩ ona hĩndĩ warĩ na thĩna mũno. Nĩaheagwo. Wow, maitũ wĩca. Nĩguo ndonaria mahe. O ng'ombe ĩrĩ na marĩtwa mayo. Ũmenyete ng'ombe cigana nginya hau tũkinyĩte? Kereni, Kagoni, ĩno. Ĩno nĩyo Dani. Dani. Ĩyo nĩ Kagoni. Ĩno Kagoni. Ĩno nĩ Como. Ĩno nĩ Como. Ndakugeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩko wako nĩ tena mbokoro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. No tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩria tũkwĩre Merry Christmas and Happy New Year. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ũgĩtwamũkĩre mwako ĩmwe ũkũgwĩtagwo atĩa? Huko ndio ule Smeki. Ratambũkĩra kuma Smeki Rehabilitation Center nĩkuo tũrĩ na twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment tũgacokia ngatho. Tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Promito Limited na twĩna CEO wa Promito twĩnake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. CEO wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Asante sana. Tũtirĩ na ũru. Tũrĩ okuo wega ithuĩ. No andũ tũrakĩra. No mũrakĩra andũ? No tũrakĩra andũ. Tugite mwaka uyu andu amwe maume kwene moke maikarage kwao. Tariu ni hena mutumia urahurira njira Promito nino manjakire wega amatie na thina no maratwarithia wira wake aranjira ndimucokerie ngatho, you are doing a very good job. Thank you. At one of the achievements iria tuireririe ni kugia gwake na riwe nakuo ndugitugeithie. Ndamugeithia muno eroreria tabarĩra Ngugi wa Karanja. Ũragia mbere tuingĩra tabarĩra ya ngeithi. Tuingĩre gĩcunjĩ kĩa ngeithi kĩmurutio. Karibu sana. Na ngwenda gũkĩgeithia customers yaitũ a Promito na muno ngurehere ngeithi ciarĩa aingĩ muno maumĩte kũrĩa mũrĩmo me gũkũ na aingĩ muno mokĩte kũrĩa gwitũ wabici-inĩ. Aingĩ muno ambohorere aingĩ muno maumĩte thĩ cia nja marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ tũkwenda gũkĩmacokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka kwao. Na ũmenye wiki ĩno nĩyo maroka na wiki ĩno nayo nĩ wĩrĩ arĩa angĩ maraingĩra. Mũnjethere desk njikare hau ndehero iheo cia thigũkũ. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ ona arĩa angĩ mokĩte mũno na arĩa mahũrĩte thimũ mahingũrĩte nginyagia account na arĩa angĩ makandĩkithia project ciao no tũrathiĩ na mbere na kũmahe offer ya ciringi 100,000 per every project they undertake. 100,000 na 100,000 nĩ nyingĩ. 100,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno. 100,000 nĩ nyingĩ. 100,000 itũmaga andũ maikare thĩ mabange harambĩ magetha mũgeni wa gĩtĩo karehe ciringi 100,000. Rĩu icio ũraheo nĩ Promito gũcicia project yaku na tũkwĩraga nĩ ũkwehererio thĩinĩ wa area project iria ũgũthura. He agent witũ ũkoragwo kũrĩa mwena wa US nake aranjiria ngũgeithie mũno etagwo rĩtwa rĩa Brady na Ero nĩ kare marĩtwa maya marĩ ma Catholic maithũngũ maya Mũitariano Saint Rwanga of Calcutta. Nĩngũririkana anjirie ngũgeithia nĩngwĩraga nĩ tũrĩ agents nĩngwĩraga mũndũ athũkũma mbeca cigana ũngĩtuĩka agent. Ndũrĩ wanjĩra ũngĩtuĩka agent harĩ 30% iria twĩkagĩra deposit 1% ĩkoragwo yaku as an agent.
30%. Harĩ 30%, 1% ikoragwo yaku. Na rĩu andũ aingĩ nĩ makĩũĩ ũguo arĩa manatuĩka agent aitũ tondũ nĩnjũĩ nĩ maiguaga cama na no kwĩrĩra mũndũ atigĩre nĩ ahingũrĩra account. Promito nĩ marakĩra andũ mũciĩ. Wa confirm ũguo arĩa nyonete agent aitũ magĩire account managers yao. Ũguo nĩ oĩ mũndũ ũrĩa ndiraga nake gwitũ thĩinĩ. Rĩu kwa ngerekano ukauga rĩngĩ account manager waku nĩ mũndũ ta Liz. Gakorwo nĩwe mũndiraga nake. Kana hihi nĩ mũndũ ta John kana Jose. Kana Tasha. Kana Tasha. Kana andũ arĩa angĩ makĩrĩ kũu nĩ aingĩ mũno. Rĩu ũkamwĩra ũkamũhũrĩra ũkamwĩra ng'ania he client we haha ũrenda kũhingũra. Rĩu gwake already nĩ agwĩkĩrĩte mũbango-inĩ wa agent. Nĩ aramenya we ndũrĩ mũndũ wa wendi mwega. We wĩ agent. Kauga he mũndũ ũrĩ haha na nĩ twaria nake na nĩ arenda kũhingũra account na nĩ arenda gwakĩrwo na arenda gwĩkĩrwo ABCD. Agakĩhingũra account na everything and all that. Wona arĩ ha 30%. Na every 1% ukoria account ni he urenda ciĩkĩrwo na ũgagĩkĩrwo kanyamũ tucokagia ngatho kũrĩ andũ acio kũrĩ andũ makoretwo magĩthũkũma mbeca njega mũno na njĩra ya mũthemba ũcio tondũ ũrarĩria andũ arĩa ũĩ ũrarĩria arata aku ũrarĩria family yaku ũrarĩria andũ mũtindaga nao kana andũ mwĩ WhatsApp group-inĩ ĩmwe ta rĩu kũrĩ mũkũnjĩraga ũmũthĩ njĩra ta tũthondekere ka video kega Jimika Christmas na ofanake nĩgetha njikĩrie andũ akwa makorwo makĩmenya ũrĩa gũrathiĩ na nĩ tũgũgĩka ũguo. So ithuĩ no tũragĩthiĩ na mbere na gwakĩra andũ tugeretie tugaga wĩra ũrĩa mũnene mũno tũgeragia gwĩka nĩ gũ simplify ũhoro wa mwako kũgeria kũrehe professionalism ũhoro wĩgiĩ wa mwako na namba 3 kũgeria kũhereria mũrigo ũcio wa mwako. Mũrigo wa mwako kuma maũndũ-inĩ megiĩ ma mbeca kuma maũndũ-inĩ megiĩ ma kũ-implement ngenagio nĩ customers acio maugaga atĩ niĩ ona ndiendaga kũmenya ũrĩa twarĩkania na inyuĩ ndikwenda inyuĩ tindĩkai na mwako mũkamenya ũrĩa mũkahe mũciĩ ũcio tondũ ũguo nĩguo ndageragia kweherera tondũ mwako ngwĩraga rĩmwe wahota gwĩciria thĩna nĩ mbeca ũkore thĩna ona ti mbeca ona hanini. Twĩna board meeting Monday mweri 18 ndenda gwĩtĩkia hihi nĩ tũgakĩheo tũbũri tũngĩ twathi mbũri cigana cia kũheana ciigana ona hena andũ maranjia ũndũ ũrĩa Jimia he ndamwĩra ndenda gwĩtĩkia nĩ tũkũhĩtũkĩrio mbũri ingĩ nĩ bodi itũ na ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ ona twĩna mũcemanio Monday so possibly nĩgetha tũkĩ approve kũgĩa na mbũri ingĩ. Okay. Andũ arĩa maragĩakĩrwo ma 4 bedroom 3 bedroom 2 bedroom andũ arĩa marakĩrwo apartments arĩa marakĩrwo ma holiday homes arĩa marakĩrwo ma perimeter wall boundary walls kũndũ gũtiganĩte mũndũ akauga reke njirige gwakwa na kũrĩ andũ aingĩ mũno manyitirio ũhoro ũcio tondũ makĩria rise nĩ ikinya rĩmwe rĩa bata wa mbere nĩ kũgitĩra gwaku but number 2 nĩ atĩ nĩ kuongerera value nginyagia property yaku atĩ ũngĩtua kũmĩendia ndĩhana ũkĩendia o ũrĩa wamĩambĩrĩirie. You are right. So mũtaratara witũ no ũrĩa ũkĩcokagĩra ha njiguaga ũkĩmera no gwetha 30% na ithuĩ tũkũbandi 70% na tũkũhe up to 7 years ũrĩhage o kahora na ithuĩ tũkũ implement le project angĩkorwo arĩ gwaku ũkombora ume gwa gũkombora okay angĩkorwo wĩna kĩaya gĩaku wongerere value kĩaya-inĩ gĩaku handũ ha gweterera njĩra ĩrĩa twatũmagĩra tene ngendia kĩaya kĩrĩa nĩgetha nyone mbeca cia gũka gwaka gĩkĩ rĩrĩa ũkenda kwendia kĩrĩa rĩ kahari na niwe wakũrĩte nĩ akenda kũgũra rĩu ndarenda kũgũra akũra nĩ onire kĩngĩ kana ona ti available kana ona hĩndĩ ĩyo ũrakenda gũkĩendia wage mũgũri kana ona mbeca icio tuĩke ndrona handũ ha gwĩka ũguo wothe rĩ ũgatuĩka atĩ mbeca icio no wĩke atĩa. Ngũrehere ngeithi cia mũtumia wĩtagwo Irene ikaraga kũrĩa mwena wa Germany. Irene nĩ tũramwakĩra apartments ciake cia kũrĩa mwena wa Kajiado. Ngũrehere ngeithi ciake ndirikanaga na njĩrĩte tene mũno na ngoretwo ngĩriganĩrwo nĩ gũkũrehera ndaciamũkĩra. Thank you Irene, ndageithĩka mũno. Ngeithi icio na he mũtumia wĩ kũrĩa Mombatha wĩtagwo Veronica anjĩria nake ngũrehere ngeithi ciake Madam Veronica ndakinya ngeithi ciaku gwĩ gwa Karanja cio nĩ maugĩte igakinya kĩa hinya nĩ atige kuga atĩ ndamũkagĩra ndaciamũkĩra ngeithi atĩ nĩ ciaikara nĩ andũ tũragĩakĩra kũndũ gũtiganĩte na woneka next week ngũtware tũgeke handover cigana ona cia nyũmba ciĩrĩndĩ rĩu nĩ ũracerire Juja rĩu nĩ ithiũrũrũkangĩte nĩ ũronete nyũmba cia Naivasha na kamũigua
Kamũigana wake approvaga Rĩu aracihingũra. He mũndũ ũranjũragia nyũmba ũrananĩtie ngũcia kahari nĩamekĩrĩire nyũmba ĩkũrĩa Naivasha ya pitch nĩ ya customer witũ na nĩ ũmwe arĩa twaheire mbũri tondũ nake nĩ ũndũ wa gũkorwo augĩte akũrĩha na kahinda kaigana na akorwo na nĩ arĩhĩte rĩu ana ithuĩ tũtigĩtwo na kĩrĩa na thirĩ wake harĩa andũ aingĩ mũno makoretwo makĩũria nyũmba makauga no mende exactly rĩu yugaga ngwenda orote ĩyo na nĩ available no acio nĩ makĩrĩire mũnyaka ũrĩa ngwĩraga tondũ acio macionaga na an average of 5 million hĩndĩ ĩrĩa tweraga andũ ĩkĩrayũ na no tũramerwo kayũ na rĩu kĩheo kĩrĩa ũngĩhe kĩega mũno nĩ kũ make sure mwaka ũtanathira no I make that decision ona mũndũ rangenirie mũno Jimmy nĩ mũtumia ũcio bũrũri wa America aranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa mũkenetie mwaka ũyũ nĩ gũkorwo achievĩte gũkorwo akĩgĩa na mũciĩ kũu na kayo nĩ probito akona mũciĩ wake she is so excited I can imagine mwĩra kĩnjikia kĩndũ anja nĩ tũkũrora nĩ arĩa araikia ndekũnjikiria na namba ya probito tũrakora nĩ 0729506506 it is as easy as that ũtũraga wetagĩrĩra kĩ na ndĩmoragia ciũria nyingĩ mũno ũrathi gwa probito maraka nyũmba na nĩo maraka nyũmba kĩainĩ gĩaku koguo nĩ ũrona nĩ ũndũ ũrona nĩ maraka nyũmba kĩainĩ gĩaku tondũ nako warĩire last month nyũmba yaku nĩ ngĩambĩrĩirie koguo nĩ ũndũ ũngĩrona ũthiĩ wakĩrwo wake na nyũmba yaku ĩrakwo ũrĩa we ũrenda koguo no ngĩenda gũtũma mũndũ onage ũrĩa nyũmba ĩrakwo rĩ no kũmũtũma rĩu rĩ we na Promito no ũngĩtunya ũrĩa ũngĩ nĩguo ndĩmoragia kĩũria it is you koguo we ũkena ihenya mũno ũhĩmbirie chance ĩno nĩgetha ũgĩe na gwaku na maũndũ maku mothe makorwo memega rĩngĩ mũtaratara nĩ ũcio hũra 0729506506 na namba to nginya warie na Jimmy tondũ Jimmy tũkĩnake gũkũ macinani kwĩna andũ mekuo account managers kwĩna Winnie kwĩna Tasha kwĩna Andrin kwĩna Linda eci angĩ nĩ ya ndĩrenda andũ mũndũrũme ona mũragweta na nĩguo wana mono acio othe be kũu a Jose na Wasiri waigire ti Wasiri tago Swahili nĩ read QS witũ thank you Macokia ngatho mũthĩ is a very big day for Man Karito muthenya munene muno wa mundu gwitwo Karitũ finally riu ni hindi twerekeire kuria mucii cia wa mariro ikirie kuriruka o uria twamurehire riu ecokere kuria riu kuga atia nikikoraigwa thithi ndaini aguo ko ena ndigũgĩtarĩrwo mbeca icio nĩgetha ngwendaga ndukanĩre na icio ndambia ũkĩrekere kĩambe ũreke mwarimũ tamba ũtũgeithie rĩtwa rĩaku nĩgetha andũ makũmenye mwarimũ tũgeithie niĩ hakwa njĩtagwo Dominic Wambũgũ na nĩ ndĩrarĩ kansela wa Karitũ na rĩu nĩ akĩrĩkia program yake na nĩtũramenya atĩ akiuma nĩ agũthiĩ gũcenjia na ũrĩa ũkĩte titiguo hana na ũrĩa ũkĩte atĩ ndahota kũmenya kũrĩa arĩ rĩu nĩ ahota kũmenya kũrĩa arĩ na nĩ aramenya kũrĩa arathiĩ na nĩ abangĩirwo ũrĩa agũthiĩ gwĩka nĩ Mr. Kagoni na nĩ ngũmwĩka follow up for the meantime for the next 2 weeks nĩgetha menye ũrĩa ahana na as in charge of SMEC fraternity will make sure atĩ nĩ akorwo na support kũndũ guothe kũrĩa athiĩ through us and through Mr. Kagoni. So I think no ngiuge atĩ rĩu nĩ twabanga na Karitũ atĩ kĩndũ kĩrĩa twabanga nake na twaiguana nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ thutha wa wiki 2 nĩgetha tumenye ũrĩa ara progress na kũnja na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ Mbotige no anyita atĩ nĩ abatara gũcoka gũkũ thutha wa thikũ cigana wiki 2 nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu ũke makuone nĩgetha tumenye kana kũnja nĩ ũgarĩ wa adjustete kana gwĩ kĩndũ kĩragũthĩnia kana kũrĩ ũndũ ũrĩa rirwo na ndũrekwo kana kũrũ na no tũgagũthima nĩguo mwĩrĩ waku na test tumenye kana kwĩna drug ĩngĩ ũngĩkorwo wĩkĩrĩte mwĩrĩ-inĩ waku thutha wa wiki 2 ndũgagĩũka moka na ũ tũgoka na Kagoni okay tũgathimwo ithuerĩ twaca tu nĩ ngathimwo tigũkĩndehe agoka gũkũ nĩgetha tũkĩmenye kana nĩ agũthiĩ na mbere January na gwĩka maũndũ manene Nwagĩkĩhĩtia no tũmũingĩrie gũkũ rĩngĩ angĩhĩtia mũthenya ũcio ũngĩ okahĩtĩtie ndakainũka angĩũka kona test positive no nĩ ndĩkĩtie kĩoho
no ũngĩnyitwo na mahĩtia mangĩ no anyitwo na mahĩtia no nginyagia wakatia ũgatigwo koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Number 2 tũraigua the client nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na namba ya kansela na twarĩkanĩra nake nĩagũthiĩ kũhoya gathimũ ahũragĩre na kĩruta wĩra-inĩ akĩnjĩra araruta wĩra nĩgetha ngamenya harĩa arĩ na angĩaga kũroka wĩra kwa Mr. Kagoni nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmũgĩra for the next 1 week atokĩte gũkũ nĩtwagĩrĩirwo kũmũgĩra angĩtĩra mũthenya ũmwe tu nĩagĩrĩirwo nĩ gũka nĩ gũcokio. Na nĩ wega gũtũtheria haha mwarimũ tuge atĩ mũndũ ũyũ mathiĩ na Kagoni athiĩ kũruta wĩra gwa Kagoni tondũ andũ aingĩ maroragia Kagoni katangĩthiĩ athiĩ kũruta wĩra gwa Kagoni mũciĩ na rĩu nĩho arerwo angĩaga kũroka wĩra kũu no kũgĩrwo akagĩrwo. Wanyita hau atĩrĩrĩ hau tondũ nĩkĩoho ndĩkĩtie ndũrĩ ũrarĩkia ni kĩo gĩaku gĩgathira wa mĩeri 6 twamenya biũ nĩ watuĩka mũndũ mwega mweri na kũnja thikũ iria iraikarire gũkũ na iria iraikete cihanane nĩguo koguo nani ngũkwĩrĩra mbere haha mwarimũ wĩ haha kwena nĩ kũraga kĩndũ na no njĩrwo nĩ ni na nĩ ndihutagia kĩndũ kĩa sasa nĩ kũkwaga kĩndũ kĩndũ ta kĩ tarũ indo cia mũciĩ rĩngĩ no ciũre ta kĩ gũtuĩke nĩ no kwanyu nĩ nguona no ndũkĩreke ndĩkie no kwanyu nĩ nguona tire makinya maingĩ makinyagwo ti andũ aingĩ tiga Furacia itoe gũkaga okaga rũcinĩ ĩni rĩu kũraiga rĩu kũngĩũra kĩndũ ndũkaigĩrĩrwo nĩwe ũreciria mangĩkũigĩrĩra nĩkĩ nĩ ta kĩ ũrona ta kĩ gĩkorwo kĩũrĩte ti wega nĩ ta kĩ ũrona ta kĩ gĩkorwo ta kĩngĩũra ta kĩ ũguo tarũ hĩndĩ kũhĩndĩ waugaga nĩ kaheka gwikorire ndandĩkĩtwo kuo kiria mbere nĩrĩa mbere nagathire kũ kagui kau ndiĩ kũrĩa gathire gũtuĩka atĩ kagui kau nĩ waikirie mũhuko kagui kau ti kau tikaya nĩ ka Waititũ karĩ ka Waititũ itiguo gathire kũririe atĩa nĩ gacokire gakĩonwo nĩ Waititũ kũu we ndũngĩiya ngui ndingĩiya koguo rĩ nĩtwamenya nĩwonete na ndũngĩka mĩtugo koguo nĩkĩo tũragũtrust atĩ nĩ ũkũruta wĩra kũu wone tene rĩ ndũngĩtigwo kũu ona ndũngĩthiĩ kũu ona wĩra ndũngĩheo mũndũ rĩrĩa warĩ na macuĩrĩ macio mahanaga ũguo rĩ ona mũndũ akuonaga okora na rĩu nona mũndũ nĩ arakwenda ona ingĩra kũu gwake nĩ akuona ũyũ mũndũ ũcenjetie rĩu koguo nĩ tũramenya ndũngĩka mĩtugo ĩyo atĩ ũrĩngagĩra thaa cigana mwarimũ auga ũrĩngagĩra thaa cigana ũrĩngĩra thaa ĩmwe nĩguo rĩthiaga wĩra ũkauma thaa ĩmwe ũrĩthiĩ o mũciĩ gũkoma rĩrĩa koguo ũgathiĩ mũciĩ gũkoma tu ũgacoka ũkaroka na atĩ gwatuĩka mũthenya ũrĩa ũtakaroka gũgathiĩ atĩa nĩ ngagĩrwo na twagĩrwo tũrakwĩmĩrĩra andũ gũkũ thĩinĩ ũgacoka mĩeri igana gũkũ 6 are you understanding ndanyita all right wona wakũroka woka ũgũndago test ũkorwo na kĩndũ mwĩrĩ no gacokera nĩguo nĩtwarĩkanĩra ũguo mbere ya andũ aya nĩgetha ndũkauge atĩ nĩwahingĩrwo nĩwohwo rĩngĩ kĩna nĩguo na nĩ wega na ngĩonwo agĩcera na andũ arĩa manyuaga njamu ĩyo kana mũrũgamĩte barabara kana mũtũngane no kũrehwo gũkũ kũu ndũgatũngana nginya nao na irio nĩ ndeheagwo biũ mbunda ngĩũria atĩrĩrĩ ũngĩtũngana nao harĩa ũngĩra kwa mũhiano nene mbohorere ũngĩtũngana nao wone nĩ warĩa manyua bangi nĩ atĩa ũngĩka rĩu tũtingĩonana nao tondũ ndĩ gwaku no nyumĩrire bara ũngiumĩra bara ũtũngane nao ũngĩka atĩa gũtirĩ ũndũ ingĩmeka no kũhĩtũkanĩte ũrĩa ndakwĩrĩte hĩtũkanĩte nao tondũ ndĩ wĩra gwaka no ũmageithie no nginya ndĩmageithie no nginya nĩ to nginya ndĩmageithie ĩni na kũu kwanyu gũtirĩ andũ aingĩ tondũ nĩ ndokĩte gũtirĩ hĩndĩ ndetĩtwo nĩgetha ngĩre mũtu rĩrĩa wanea mũtu ndĩronire gũtikoragwo na andũ aingĩ haya namba 3 na u nĩho namba ithatũ yũkĩire atĩ nĩ wagĩrĩirwo kwaga gũkorwo na andũ arĩa tũmetaga na gĩthũngũ PPTs people places and things nĩguo andũ arĩa ũraceraga nao ndũkamacarie rĩu ndikũmacaria kũrĩa ũrathiaga gũikara
kũhũra mũng'etho ũgĩtũmĩra nyamũ icio ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩguo na ti indo icio ũratũmagĩra ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo uri hakuhĩ nacio na wĩra kwambĩrĩria nĩ rũciũ itiguo nĩ rũciũ indo icio ithatũ ona nĩ ambia ũmũthĩ ũmũthĩ ũratwarwo gũthi kuonio nĩ kĩambia ũmũthĩ gĩtwaragwo mũciĩ no nĩ wanyitwo andũ acio nĩ moĩ andũ moĩ people tatanjĩra mũndũ ũmwe ũtangĩenda kũndagĩrwo kuona magucagia nake ũrĩa gacigi andũ tacio andũ abangi andũ ta misare ĩkũu ũtagĩrwo nĩ gũthiĩ kũ gũthiĩ na rĩrĩ nĩ gũcemania na andũ tacio nĩ ta ũtagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩa ũngĩacia kũngĩkorwo na maũndũ ta macio gũthiĩ hau ndũnahota kũna hau nĩ hau woru no thũita broti ndũngĩaga gũcera ta mũthenya wa kĩrĩa umĩte ũhingĩte wĩra ndũngĩaga gũcera thũita ũragĩcera na ũriuma thaa ĩmwe wathi gwĩka atĩ na gũtirĩ ũrauma ũnogete ũrathi ũthire rĩ nĩguo hau nĩ ma na no mĩa kũrĩ kũrĩ kwĩna kamera ndĩkoragwo gwĩ kamera wona uma gate wauma we ndai ndũkĩũĩ wĩra nĩ ndutaga wĩra nĩ ndutaga wathikĩrĩria na indo icio ndũkae kũganyitwo na atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kuoneka ta Gaitheri broti kana kũndũ ta Thũita broti kana kũndũ ta Gĩthanga we makinya maku nĩ kuma nyũmba-inĩ yaku ũgathiĩ harĩa ũrarutĩra wĩra rũcinĩ ũkauma hau ũrarutĩra wĩra ũkainũka hwaĩ-inĩ ũngĩoneka wĩ handũ hangĩ ta gaciraga ũguo ũmenye wĩ harĩa hatekĩte atĩa hatagĩrĩire na no woywo na ũmenyage rĩu ũguo riboti yaku mwarimũ aramĩheana kũrĩ watho wothe ona to nginyagia ũnyitĩrwo gũkũ no ũigwe nĩ wanyitĩrwo nginyagia kũndũ ta Macakũ kana Naikuru kana kũndũ kũrĩa kũngĩ tondũ wĩ mũndũ ũrarorwo mũno nĩ wanyita ũguo wanyita atĩa ranyita kumĩra na indo icio ũmenye nĩ cia waumĩra rĩ nĩ gwaku mũciĩ nĩguo hakunja nĩguo wokĩra rĩ gwa Kagoni nĩ gwa Kagoni cai kĩroko ngari mũndũ nĩ aheagwo cai kĩroko ũkũnyua cai na kĩ kĩroko cai na mũgate wĩrĩa na mũgate ndĩaga na mũgate ndũngĩrĩa na gatheri no ndĩe nginya gatheri ĩni na ũrĩ kana ikondo ĩni haya namba 4 rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kaũndũ ũreka waigua na nĩ kũguta mũtwara wĩra tondũ tugaga atĩ mũndũ atarĩ na kaũndũ eka rĩ meciria make nĩ makoragwo na meciria mangĩ wĩra nĩ ngũruta nĩguo koguo wokĩra kĩroko ũmenye wĩra ũraruta nĩgetha ndũgecirie wa tũnyamũ tũu nĩkĩo tũrenda ũrute kawĩra kau na wone ciringi na nyone ciringi nĩguo mũrĩrĩhagwo mbeca cigana twatuĩka nĩ 2,000 kana tiguo mwarimũ ũrĩa bunda tũrarekanĩire ĩni nĩ 2,000 ĩni ũrute wĩra wega na nĩ ndute wĩra wega nĩgetha rĩrĩa woka gũkũ kũrorwo makona ũrĩo mũndũ mwega ũkerwo we wĩ mwega wĩcokere na mũciĩ thank you ĩni wakĩigua na rĩu haha mũico rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ ũrĩonaga ndagĩtarĩ nani he tũtawa kũnyandĩkĩra no yoneana kũrĩa gwitũ twathiĩ ndagĩtarĩ ũrĩ muonaga bunda kĩroko ngameragia kĩũria atĩrĩrĩ we ũtakĩrĩ ndagĩtarĩ ndwetere ndagĩtarĩ arie ĩni ndagĩtarĩ no ũbatiĩ kuga nĩ ũkũnyua ndawa ndagĩtarĩ etagwo psychiatrist ta rĩu ta gũkũ ndĩratũragio nĩ Cosimo nĩ ndaheagwo ga Cosimo nĩgetha nao manyandĩkĩra nĩgetha ngahota wĩra rũciũ rĩu ũcio tinie nĩ ndagĩtarĩ wa tombo ũcio nĩ ũrĩonaga o mweri akamenya kana nĩ etagwo psychiatrist ũguo tuga psychiatrist psychiatrist egwa psychiatrist ũcio ndagĩtarĩ wa tombo ũkamuona akamenya rĩu we rĩ ndonorio rĩ muonaga thutha kahinda kaigana atĩa ndagĩtarĩ waku ũrĩ muona o mweri na nĩ tũmũhe kanya ũrie ciũria toria ciũria iria ũtanathererwo harĩ maũndũ macio matano mahe maũndũ matano ngũragia atĩrĩrĩ nĩ ndĩheagwo gatawa kĩroko na tũkambe kũndũgĩrĩra ngamĩranĩria na cai nĩgetha ngahota wĩra tondũ nĩ wĩra wa gũkũrũrĩra ng'ombe mahuti na gũthĩa mahuti tũgĩbokagĩra ngonia nĩ ndokĩte rita rĩmwe kwĩ hĩndĩ ndokĩte rita rĩmwe kũu na mũtu ndereirwo ndiahotire gũcokera mũthenya ũngĩ ndacokerire nĩguo ndanyitirwo nĩguo kana ndahenania
Rĩu haurĩ akorwo nĩ ũkwandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũkiuma rĩ kaba nyandĩkĩrwo tũtawa tuo rĩigaga ti ndiugaga no igagĩrwo nĩ Mr. Kagoni igagĩrwo nĩ Mr. Kagoni ũkaheo akorwo mũrĩnyuana Kagoni tũrĩnyuana Kagoni ona hĩndĩ ĩyo ngĩtwa wamerithĩtie twĩna kũrĩ twĩ Mombatha twĩ Mombatha rĩu nĩndamerithio nĩgetha ndigatuĩke ngaheo tũtawa twĩrĩ nĩgetha ndũgatuĩke addicted harĩo waigua nĩguo wa controlaga kĩũria kĩngĩ ũria andũ mwarimũ kĩũria kĩngĩ atirĩ kĩũria kĩngĩ ingĩũria Buda nginya mbia wĩna cio nĩngũmũrutĩra wĩra wega na ngwĩciria nĩakuona rĩu no nginya ũheo riboti haya rĩu niĩ ngũria kĩũria nĩgetha ũcokie rĩ ta rĩu rĩ ũngĩra atĩa mũndũ ũrenda gũka smeki wĩna thĩna wa bangi tia gwethana na andũ a bangi wangĩmenye nĩ ndĩratara harĩa ngũthiĩ njikio kumĩra no hwainĩ nĩ gwethana na andũ a bangi na taburia kĩũria kĩngĩ ndarathi ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩkũria Promito waugire mekaga atĩa nĩ gwakĩra andũ na atĩa ũngĩ na gũtwara andũ thĩinĩ njera nĩguo tarĩu no mananyitithia manyitithĩtie ũũ nao manyitithĩtie ũrĩa etagwo mũritũ kahuni ĩrĩa gwĩtwarwo thukuru na andũ aingĩ mũrehete itangĩhota kũmamenya mareketio manyitithĩtio nĩ Promito manyitithĩtio nĩ Promito Jemima Jemima rĩu ndakĩinũkire no githĩ ndakĩrĩ mũtumia waku arĩ mũtumia wakwa no rĩu nĩwana nĩainũkire no he mũirĩtu ũngĩ ũrakwenda na ũcio anjĩrire nĩ mũkwaranĩria nĩ mũtangathi augire ũcio nĩ augire nĩ mũgũikara mũkĩaranagĩria kana ndiũ kana ũrĩa arĩ na thimũ yake ya kuona na ihenya ta mũrore kawe nake mũrore ngũrorere haha wone kana nĩ ũramwona kĩbandĩ ndũkariganĩrwo mbeca we wĩna mbeca ndĩ nacio nĩ ngũnengerwo nĩ ũrĩa nĩ mwarimũ ũrarutĩte kũ mbeca ciakwa nĩ iria ndaheo nĩ andũ gũkũ nganengera mwarimũ itiguo ndĩrekaga mbeca ciaku ndĩ nacio nĩ gũkũnengera wĩna mbeca ta cigana 600 icio tu tũgũthiĩ gũkĩrĩa nyama ũyũ ona hana atĩa ti mũru tũkĩmuone ũyũ nĩ mũthaka mũno ndũkamũreke nĩguo etagwo Baby Top ndũkĩmwarĩria harĩa mwĩre Baby Top nĩ mũgwethana nĩ mwega Baby Top nĩ njĩũ nĩ mwega ti mwega Buda nĩ wamuona ndũkĩmuone amũhĩtũkie tarĩ ngaro tũgamu atĩa no ko nĩ agĩetha mũndũ mwandũkandũku mũno tondũ nĩ aroneka nĩ mwandũkandũku akwenda kairĩtu kanini mũndũ mwandũkandũku ũcio nĩ mũndũ wĩna mbeca ciake nĩ ũkũmwenda no tũkaranĩria nake tũgacoka tuonane nake mwĩre Baby Top nĩ ndĩragwetha tũgacoka tuonane nake mwĩre harĩa kamera mwĩre Baby Top nĩ ndĩragwetha Baby Top nĩ ndĩragwetha nĩguo wenda kũmũhikia nĩ mũndũ mwega mũndũ mwega ũguo tũbange rũracio mwaka mũku rũracio mwaka tũrĩgĩtagwo atĩa tũigĩtagwo atĩa mũhĩtũkie wethe ũngĩ wetha kangĩ kanini ndona nĩ mwandũkandũku mũno haya thank you rĩu rĩ waiga wĩ sawa rĩu kĩũria kĩranji wĩna kĩũria kĩngĩ ũngĩũria mwarimũ mbeca nĩcio tũtanetwo ndũgũkĩnengerwo nĩ mbeca cigana nĩ 600 nĩ ũgũthiĩ ena 150 ciakwa Vaisa ndagĩtwo Kamau nĩ ihenya mũno tafadhali mbeca icio wĩka atĩa nacio mbeca icio wĩka atĩa nacio wanengerwo icio mbeca nĩ ũrĩa mũndũ ataumaga moka mũtheri ndũ nĩ ciakwa nĩ ciakwa no gwĩka atĩa ndĩenda gũtwĩrĩra ũgwĩka nacio
mbeca icio gũtirĩ maũndũ itangĩka ndakinya kũrĩa mũciĩ mũndũ mbeca ciake ndoragia ũrĩa gwĩka nacio mwarimũ nawe no kĩndũ gĩaku no Tũrũ ndoragia mbeca ciake ũrĩa gwĩka nacio bangi ũtangĩnyua nacio kana ũgũre bangi tondũ nĩ ũkũnyita nĩkĩ ũngĩgũra nacio nĩkĩ ũngĩgũra nacio nĩ tũkũmenya twakinya kũrĩa bunda nĩ akũmenya nĩgetha nyamenye tũtawa tũrĩa kũnyandĩkithĩria ona tũgwĩka atĩrĩrĩ mbeca icio tũgũthiĩ tũcirie nyama na haha igĩrĩ mbeca itingĩrĩo nyama ciakwa nĩ gũikara cigũikara mũhuko tondũ nĩ ndeigĩire Ũmũthĩ nĩ tũkũrĩa nyama ĩni Ũmũthĩ tũkũrĩa nyama nĩ 150 icio nĩgetha itaranĩrio Ndakũria atĩrĩ ci 600 tuongere 150 nĩ cigana icio cioka kĩ 800 makĩ ma 50 itigo 750 mathabu wariganĩirwo Karitũ ndamenya ĩni nyaigua ona Faiza nĩoka nĩgetha amenye ũrĩa cigũkinyĩra tũkũragia atĩrĩrĩ mbeca Faiza nicio twetereire igana rĩu rĩa 50 ambe ũnengere mwarimũ amba mũnengere mwarimũ nĩgetha ataranĩrie na icio icio anengere ĩni nengera nĩgetha itaranĩrio nĩ mwarimũ Tairutwo wabici nĩ ũguo mwarimũ tatũhe 1,000 tũkuonie tũhe 1,000 ke tũmũnengere kĩrĩa tabotige kũgweta weguo kambore heno ici nĩ mbeca cigana nĩ 1,000 1,000 mwarimũ ima na mbeca ciaku cigana amwe na magana makwa 6 koguo ici nĩ nyingĩ kana nĩ icio nacio ici nĩ nyingĩ nĩ icio enacio ũhoro nĩ wathira wathira njikare nacio ĩti ũguo aborehe nyite mbeca ici rĩ tũgũthiĩ tũcirie waru na hana kanyama aca mbeca ciakwa ciakwa ngwendaga nengerwo ci ciakwa atĩrĩ ekengũria Karitũ nĩgetha mathabu maingĩrane na itanariganĩrwo rĩ ũmũthĩ tũrarĩa kanyama ka ng'ombe ka ngũrwe aca kwendaga ya ng'ombe ya ng'ombe nĩyo njega tũgũre ya mbeca ta ya cigana ũguo ya ng'ombe tũtigũkĩgũra ta ya 300 ta ya 300 ĩni tũkũruta haha tũkũruta haha ĩni nĩgetha njoke ũnengere mbeca ciakwa twĩke atĩrĩrĩ tondũ tũrĩ aingĩ no tũhũthĩrie 700 tũrĩe 700 tũrĩ aingĩ tũtigũĩ kũnengera mbeca twarĩkia twagũra ng'ombe mbeca ciaku nĩ ya gũkũnengera aca ũngĩnengera mbeca ciakwa ciĩbunjĩku cikare mũhuko ũrĩa ciuma ũrehe 150 ici reke cikare mũhuko tũtingĩgiana mũno nacio ici nĩ ciakwa ngũkuĩre aca reke cikare hau no kũrutithania ndũĩ wanangĩre wĩra kwao aca no andukania we hau harĩ magana macio 600 tuongerera igana rĩa 50 mwarimũ harĩ ngiri nĩgetha ciũke magana rĩu nĩ ũkũnjokeria cigana hau nĩirwo kũmũcokeria mbeca cigana tiguo ũrakĩũria 700 we wagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria 250 njairwo gũcokeria 250 rĩu nĩ ndĩna thirĩ waku wa magana maku 250 ĩni ndũkĩmũne kana ũkũmũnera kũ ngũmũnera na kũ ũkĩamũnengera nĩgetha ndũnengere niĩ thi njethe change nawe kũnengera aca reke heke atĩrĩrĩ nĩ ũkũnengera ĩni twethe change hata kĩna thĩna nĩ agũkũnengera ĩni sawa twauma rĩ kana kaciambe cikare hau twakinya no kũmũrutĩra hatirĩ thĩna ngobia yarĩ ya ũcata ĩyo thank you ngwĩciria rĩu that was so good mũrori wakwa tũgũkĩte gũkũ nĩgetha abohorere rĩu nĩ maũndũ marĩkũ wathoma ũkiuma gũkũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩu twathoma maũndũ ma rĩrĩ ma kũu kwanyu wĩra nĩ wĩra ndathiĩ ngiuma haha nĩ wĩra ndathiĩ gwakago nĩkana ndaria ũru finally gahũni nĩ wamũtiga gũkũ ũcio ndagũtwarwo thukuru ndagũgĩtwarwo thukuru kana tiguo amba arĩkia Jimmy it is good tukire SMEC nĩ marutĩte wĩra wa goro mũno tondũ twamarehire mwanake ũyũ atarĩ ũrĩa atariĩ na nĩ njũĩ mwĩrori wakwa nĩ akoretwo akĩona iza journey na nĩ journey tũkoretwo tũkĩmove na tũgĩthiĩ na mbere na nĩ makĩonete rĩu he's a changed man mũndũ ũcenjetie mũtũrĩre wake rĩu twamũcokia gwĩ society nĩgetha athiĩ aikare mũtũrĩre ningĩ tũtingĩmũtũria gũkũ kwĩna andũ aingĩ morogi mwamũtwa nĩ ambe acoke athiĩ amenye ũrĩa gũikaragwo neke maũndũ marĩa mangĩ mothe ningĩ to nĩ arĩroragwo no arĩroragwo rĩ ũkahora na gwatuĩka agĩkĩnyitĩkana na ihĩtia nowe gũicoka gũkũ rĩ angĩnyitĩkana na mahĩtia harĩ maũndũ matano ũndũ wa mbere ũrĩa ndaigua angĩrwo nĩ harĩ PPT
people, places, things. Ũngĩnyitikana na andũ arĩa mekaga maũndũ moru kana ũnyitikane kũndũ kũu ũrathiĩ ũkanĩtio kana ũnyitikane na indo icio we ũmenyaga wĩ kũndũ kũrĩkũ Ndĩ gũkũ. wa kerĩ nĩ werũ no nginyagia ũikare ũkĩaranagĩria na kansora waku na nĩ ũrĩa hoyaga kũrĩa thimũ ũkahoya mũciĩ mũkaranĩria kaigua kana ndĩmũhe thimũ ĩno yakwa ahũrage nayo ona no mũhe thimũ ĩno nĩ ũrĩmenya cooperate ĩno cooperate nĩ kũndutĩra na kũrĩa kũnduta reke ndikagũrage gĩcicio ngĩikara thĩ ũmĩkuue arĩ we mũhuko wakwa nĩ mũru no njũrage gĩcicio ngĩikara thĩ kũu ndũgũbatara ta ĩno nĩngũbatara ũkwenda ĩno kana tũkũgũre kanini ngwenda kanini ndũngĩenda ta ĩno ta karĩa twaheire master ta karĩa mwaheire master ĩno wamĩrega nĩkĩ ĩno nĩ nene thimũ ĩno nĩ nene ĩkwendeka karĩa kanini nĩ kũrĩa tũnini tiguo aya thank you so much tugacokia ngatho cia mwanya mũno na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega mũno Jimmy hena kiugo ngĩkĩgweta tũkĩthiĩ niĩ no gũcokeria ingĩcokeria andũ tana kana atano ngatho wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo Karitũ mwenyewe nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũikara wega gũkũ na gũikara na gĩtĩo na gwĩtĩkĩra ũrutĩrwo wĩra na ũkarĩkĩrĩria na Ngai nĩ agũteithĩtie rũgendo-inĩ rũu ruothe Ngai ndagũteithĩtie mũno rũgendo-inĩ rũu ruothe ũguo mwathani agũteithĩtie rũgendo-inĩ rũu ruothe atĩ ndwatuĩrĩirwo kĩoho na kũrĩa Maranjaũ wokire handũ ũkũhota gũthondekwo wega ũguo nĩ gũcokeria Ngai ngatho na gũcokeria ngatho mũno makĩria wa kerĩ nĩ gũcokeria andũ metagwo SMEC ngatho na njĩra ya mwanya mũno tondũ wa gũkũhe handũ na gũgũtrain na ũgatũma na ũgaikarania na andũ arĩa angĩ wega mũno na magagũthomithia maũndũ macio mothe tũraigua mũrathomaga gũkũ maũndũ mega na kũmũhe environment iyo SMEC nĩ kũndũ kwega na no nyende kwĩrwo na andũ arĩa angĩ mangĩkorwo mena mũndũ mangĩenda kũrehe wĩna addiction ya mũthemba yo wothe addiction ciothe you are the right place andũ aya nĩ professional andũ aya nĩ counselors ega andũ aya nĩ moĩ kũruta nĩ moĩ gũikarania na andũ a mĩthemba yothe you can imagine maikaranĩtie na Karitũ maikaranĩtie na Kahũni na maikaranĩtie na andũ arĩa angĩ mũkoretwo mũkĩona na andũ nĩ marauma marĩ mũndũ akahana ta mũndũ waciarwo rĩngĩ mũndũ wathi kwambĩrĩria maica ũguo no nyende kũmacokeria ngatho mũno makĩria no nyende gũcokeria Ngũgũ wa Karanja ũyũ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ ndagwetwo gwe kamũcere kadidi gwitũ kwa na cũcũ cũcũ nĩ ta cũcũ witũ rĩu nĩ twathikagĩrĩria rĩu imenyithia cia ikuũ rĩu athikagĩrĩria imenyithia ciothe akaiga Ngai batinda ngweta akaiga tũgathikĩrĩria rũciũ tũigue kana tũkagwetwo rĩu atũre athikĩrĩria imenyithia cia ikuũ kana nĩ athiĩte rĩu Jimmy nĩ angweta Tukwenda gũcokeria Ngũgũ wa Karanja nĩ agwetwo tukwenda gũcokeria Ngũgũ wa Karanja ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe platform ĩrĩa tũmĩte andũ aingĩ mũno matuĩke interested na nginyagia kũmenya ũhoro wĩgiĩ wa mũndũ gwĩtwo Karitũ na kũbuata mũtũrĩre wake mwĩkĩre wake wa maũndũ mũhonere wake na kwagĩra gwake nginyagia rĩu kũrekio gwake nĩ tũkwenda gũcokeria tabarĩra ĩno ya mũndũ gwĩtwo maguta nĩndariganĩrwo harĩa ngomaga ingĩathingĩre ũkũrutĩrwo nĩ mũndũ ũcio waku nĩ araria rĩu nĩ maguta ndariganĩrwo harĩa gũkomaga mũndũ ũcio akĩaria mũndũ ndaragia ĩni mwĩre arie rĩu nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno gwĩ tabarĩra Ngũgũ wa Karanja nĩ tondũ wa gũtũhe that platform ya broadcast rũgendo rũrũ ruothe na ũrĩa tũthiĩte na gũtũma andũ aingĩ mũno manyitanĩre na ithuĩ na support ĩrĩa tũreceive so tũkwenda gũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tũkwenda gũcokeria ona nginyagia viewers aitũ ngatho na customers aitũ a Promise amwe arĩa nginyagia manerehe gũkũ SMEC arĩa angĩ manatũtwara nginyagia gwa Karitũ mũciĩ ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mũtumia ũrĩa twarĩ nake kũrĩa ngeithi ndĩcigwetaga harĩa twaririkana wa Njũgũ na mokĩte na sister yake na customers ya Promito arĩa mokĩte amwe gũkũ arĩa angĩ mũgatũmana arĩa angĩ tũgathiĩ nginyagia na inyuĩ ũthoni arĩa angĩ tũgathiĩ nginyagia gwa
Karitu muciĩ na viewers aitu tukwenda kumucokeria ngatho Kahoni no kia tugeithie tugithie no kia tugere ohoro no twende gucokia ngatho muno ni tondu wa support iyo iria mutuhete na njira nene muno na ni mutumona ithu tutuike encourage na tutuike inspired na njira nene muno makeria. Thank you. No twende gucokia ngatho na ni ngwenda gucokeria ngatho Jimmy tondu ngigicokeria ngatho Jimmy tigane Jimmy tutingehotio gutugana rugano rwa mundu gwitwo Karitu tondu magithomaga nake na you can imagine rugendo ruo tuthiite besire ciothe promito mo spentete na mwana uyu nitukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu ni inyui na matitutwaraga uru ni tuikaraga wega na tukaria wega na tugaikara maisha mega tukwenda gucokeria promito ngatho tondu wa gwitikira kujani na mundu ta Karitu ni majanite na mundu ta Njuki na tukona ati andu ni mambia gutuika nginya Kahoni na andu arĩa tukwenda gucokeria ngatho without forgetting Jimmy ati gwa twatwara Karitu ndari na ta kuu tugicoka athi muciĩ mweru muciĩ ko ni totete gwaka mĩciĩ mĩega ni muciĩ mwega so oguo reiga mafans maitu tukwenda kumucokeria ngatho no tukwenda kuma promise ati this is not the end. It's just the beginning of a new chapter. Na tikuwa ati ni tafaria cia ona Sunday no tugakorwo nake koguo tuguthi tafaria ndu tukwambia gucietha riu kuria muciĩ tucemanagia nake kuria baratha-ini na agikama baratha-ini agikama yes man Kahoni ndio ni mwazera niguo wega kotana geithio uyu tuma nake mugeithie ndio yes Maina ni amenya kirito rake ni Maina riu marajita mothe ria mundu amenya ri ira akuji uma kirathi uma kirathi muguthomaga atia mahore tu thoma no dia kurire no giomiru agithungu kuna kone no uke uthikiririe ni ukuigwa niguo mwaru he undu wanyita tunyitaga remo mundu tare muguthungu mane motare muthungu nduri muthu ku we ndujitaga uraki ugaba ndijitaga no ukirio nao ona thukuru ndoigo mwarimu uria arauga igaguthomirie na kuri uria arauga ndunginyita rere akorwo ndajitaga uraki kuguo ugiera muthomithagio na language iriku Gikuyu Gikuyu kana Githweri no ko ni Githungu rathoma ri tukuga thome kio mwarimu ko ni kio ndagututhomithia tumenye riu ri tutiake igera mwanake uyu niguo wega ma ukumwira ati tukirikiriria ngumwira akinya mucie ageithanie muno raithio turi o thutha ucio na etue mundu kuwe ige wega amenye uria araikaraga ri njira teno ri ena discipline na mucie yodo oko ni undu umwe aigua ni agucoka gukwaco na igua guikara kwa ni aguikara nduramuthaitha ekuiga akinya ku ekuigio ni muikarire yake ada guikara uru tuwe umwe nduramuthaitha we nduramuthaitha nani ndiumireirie yakwa ni fundithie ngohe ngohe we maisha ni baragutindika okay koguo ndukwenda acoke guku maundu maria ndamu tathiathia hanini uguo kidogo hadidi tu turamugweta atukuite ati bohorere ndauga atiri tuthi guku ni kinyire ri ndobati tumanukie na ari muthungu umwe witu guku mainukie muthungu uriku ngene mokete ire kuri andu marokire niye ngumonaga kiroko ndauga he amokirio mothe kani marire magioka andu marathungu angi bokite no wega tukumanire thank you Jimmy you know we can proceed now Kahoni egutigwo guku na igwa raiga ati ekuhoyaga tuke tumeherie muthungu murigo muhutha huthe tweherie muthungu uyu ni ukumumisi mwira muhoera kinya kuria agaruke mucigicagi gukutige gicagi na guthi fuki bururi ungi mweru kirore ngumane uga garurire mitugo ko mitugo ndendekana ndendagwo iyo ni agutiga
Aire andu kuri atia no ira ari na gituma oke guku iyo ni agutiga na ataririe ki arata ake acenjia arata amere ti wega uguo ni gutire ndu niguo magire Waigua, that's a strong point. Afati ukore brother ambassador guthi kwira andu aria angi mitugo yo mareka ri ti miega. No nugo naona agatatiega ari Ito nio makumuthukia. Mundu ungi uka kwire no nduhota uri arakwi. Na urumirire guo uzakwigua irwo nyingi macera. Ringi acinire mburi nyumba. Ringi ningi igwage mundu ni oirwo ni macegera. Nduhota kwihora macegera macio no nginya ugenda kuohorwo. No ngenda akuohore atoe kiria cira waku mwega. Nginya amenye cira waku ni mwega kuohora. Thank you. Iyo ni Kahoni maiden speech. Ni advance njega ni advice njega muno brother. Na akeigue. Tera keigue. Nake akeigue. Waku ni kwaria. Akauga ni itheru atiriho. Itheru riria oi ni itheru. Hatire itheru. Itheru riria menyaga. Ona kana igwa ti itheru njira ndimuohe. Hey. Okay. Thank you. Twathie kuria wera ga cirago kuria mwena wa Gaturi tutware mwanake uyu na ni njui ni gutwana hamwe na ithui ni kei tutungane no turakurikania Promito mekuo nigetha gutigirira ati we ni wagia mweke na tukiaragia mauru tukuga no tugukwira ati ni nda riaku ria kwigira na muci we urenda kwa gukorwo tai na muci ni kwenda utarenda tondu Promito maikuhete mweke ati urathi umonie kiake yaku ni giki wamonia kia we ugetha 30% magagufandi 70% 70% urihagio ro kahora ko tange papasi gwika uguo na makiri na offer menayo wahingura account wekero ciringi 1,000 project ri uguthura as simple as that turane kuria gacirago kuria mwena wa Gaturi ka Mathioya twendeni Thigũkũ ĩkũ? Geithia. Tutirema. Thigũkũ ĩkũ? Tutakire. Nĩkĩ? Ũngĩaga thigũkũ atia? Ikaithia kibarua. Ingĩra na thĩinĩ ũmĩrehe. Yetio to ha thigũkũ. We ndũngĩaga ngirita ciaku 10 ũigĩire handũ. Kara haha. Kari haha. Ewa wandekirio guo aikara guikara. Nĩngũhũrĩte nginyagia kũria thimũ. Ũrĩa kũhana. Guikara mũno. Indo nĩ thiru. Gũtirĩ na indo. Ehe. Gũtirĩ kĩndũ. Rĩu rĩ mwanake tũtiakĩmũrehe thigũkũ. Mwamũrehe. Arĩ gũkũ. Ũkũmwĩra atĩa? Rĩu rĩ. Karibu. Itakĩrĩ na ũru nake. Nyũmba yake na tũkĩmĩthambirie rĩu twakiuga nĩ aroka. Mũthambiria. Uguo ĩ tayari. Nona nĩ arehwo nĩ sergeant no amũririkana? Mena Pfizer. Andũ aya no amona no maririkana? No ndĩramenya. Ũyũ ũcio ndimũĩ. Tikĩrĩ mbara. Tio marakĩrĩ kũrĩa na mwanake. Agĩũke nake akĩhuhia rĩera hanini. Agĩkorwo gũkũ. Rĩu sergeant niwe urari mwarimu wa Karitũ sergeant to ũgĩtũgeithie hihi no kĩari na nyina Karitũ. Nyina na Karitũ twakinya gũkũ na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa Karitũ okire kũrĩa tũrĩte mahoya-inĩ na maũndũ maingĩ nĩ mathiĩte na mbere. We ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Nĩ ũkenete? Ona niĩ ndirĩ na ũru. Nĩ ndakenire nĩ ũhoro ũcio. Rĩu ũrenda atĩa rĩu mwanake ũyũ waku Karitũ nĩ akinya gũkũ ũrenda atĩa? Itakĩrĩ na ũru nake. Ndakĩrĩ kwao. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda eke gũkũ? Rĩu rĩ wa maũndũ rĩ nĩwe wĩra ũrĩa akũruta. Mbere arutaga ũrĩkũ? Akoragwo mũgũnda.
Okay. Riu ni akinya mucii na kuria na ikarite kahinda kau aikarite ni ikarite na discipline njega muno na ni arendaga guka mucii muno na umuthi ni akinya maundu make mari arathomaga ni aingitie ni oka guku getha muikarakare no ni tukumwita muthenya ungi kahinda karia turenda tuthome nake agoka kathomithia agacoka mucii muthenya especially muthenya wa kiumia wa Jumapili tukaoya nake ni uguo Karitu wakinya mucii tuge kaundu riu ni nani gutire ndo mukoro ingiuga wa Karitu wa Karitu na kauni gutire ndo ingiuga ni gukadoka waigua meto kana kurathia atia sasa kurikia kioho kana tiguo kana tiguo aca kioho ni kwarĩrĩria kĩoho kioho ni giathirire ũhoro ũrĩa ũrahe ndukora nĩ gũtungata ũratungatagwo wakĩoho nĩ wathirire wakĩoho nĩ wathirire preparation Rĩtake wa mitando rehabilitation kuria kira tuthomaga kuria ni tuthomaga kaundu getawa gutara mundu noguo kana mentorship gutara mundu kana counseling na kuria mundu ni anyua dawa Karitu ni unyite dawa kuria ni anyaga anyuaga wanya niki mani malaria ona rute igwa ndiona ko malaria bohore hawa mukunĩka ukwenda guikara thi riu ri Karitu kahinda-inĩ gaka gukorwo guku ri urikaga atia na atia kuringana na uria mwarimu augire mwarimu atiriri oria tugubangite mwira maitu uria tubangire getha atiriri ni ndithiaga wira gwa Kagoni Kagoni uyu na niwe Kagoni Jimmy niwe twitaga Jimmy kana tiguo urithiaga ku thaa cigana kwa riu ni ndikinyaga mathaa maria fresh thia thaa cigana kibure cio thiaga ni turikoragwo tugithie nawe o rucini ukacoka ukaumira thaa cigana ngaumira ithaa riu ithaa ta riri riu ithaa 10 aca uria wirirwo ndimagira thaa cigana mũgwanja nĩcio ciumagĩrwo wĩra we ndarimagĩra mũgwanja uyu aringagĩra ĩmwe tondũ nĩ wĩra wa mũgũnda akaumĩrwo ĩmwe hwaĩ-inĩ nĩgetha arorwo wega kana no ahote gũikara wega rĩu rĩ harĩ kaũndũ ngwendaga kwaria rĩu gũka nĩ woka nĩtiguo rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgĩikara no ũikarire tani nĩguo icera rĩ ta rĩu andũ no magũgĩkuo na ingĩ gũkũ ndingĩenda icera rĩu na ndingĩenda icera rĩ mabangi ndingĩenda ngwĩkũhe ũhoro ũrĩa ndĩrakũhe nyina Karitu nĩ araria ũrĩa ndĩrauga rĩ we nawe ũrĩ igũrũ yani ndũĩ ũrĩa ndĩrakwe ndũĩ ngugaga atĩrĩrĩ icera ti rĩega tondũ andũ acio ti andũ ega rĩu nĩ ũikare tani wage icera ũhurũke ũrute kawĩra karĩa ũkũruta no gũkũ gwakwa gũtirĩ wĩra ningĩ ndutĩire wĩra nĩ ndutĩte rĩu no ũrutire na nja-inĩ ũguo atongoria aya rĩ nĩ moka nao na magwĩkire wega rĩu ũrĩa wagĩrĩire guo no ndũkende icera na mũndũ nĩwaririkana rĩu maũndũ marĩa matatũ mwarimu augire na no ũcio wa Karitu aracokera auga ũhoro wĩgiĩ wa people auga ũhoro wa places na auga ũhoro wa things PPT ndwaciririkana auga rĩu icio no nginya mũndũ agerie kwĩhũga nacio mũno tigire maitũ maũndũ marĩa mothe ũratigire rĩu nĩgetha amenye nĩ ũratigire ndiatigĩte bangi icio nyendaga igwetwo ti njega icio nĩ njega icio ti njega nĩcio iratũma njarie tondũ mũndũ ũrĩa ũgũgũceria rĩ agũgũcokia natharĩ rĩu weherere andũ okorwo nĩ gũka oka gũkũ rĩu ngĩanĩrĩra rĩrĩ ka process ga gũcokia mũndũ ũyũ arĩa humĩte process kau nĩ kagoro mũno na nĩ ka process kanene mũno no kaũndũ kwothe kendaga kũmĩrĩria na kĩndũ kĩngĩ kendaga mwĩhoko ũrona
itua kuigua wina itua riakwa uraigua watua kindu kana watua kaundu ukanirira uguo wabanga niguo uraigua karitu ndaigua kaundu gaka gucoka hara urari hatuega na it's very expensive ni cokerera indo icio ringi na tuega tafadhali niguo no uria ngohoya biu nitugutumaga fare yake muthenya wa kiumia agaoka kanitha kuria SMEC Rehabilitation Center Murang'a twarikia mahoya ma Jumapili no ti muthenya wothe agacoka o aha kana kinya karetwo kana koti uguo agithome kuria thomaga gaitheri ni ndu wa gaitheri uthomagira gaitheri aria maitu athomaga sawa ukamukathiana tugatũrĩthiaga nawe waigua gaitheri ri mugacoka aha ugacoka nĩraigua ndaigua nĩguo rĩu we kindu kia bata wĩigua wĩna maũndũ matatu kindu gĩtwa discipline na nikiri ole turanagia na niĩ yo gũtumĩra nginya kũigua ya keri perseverance nĩraigua waga irio ukahũra thimũ ukaĩra maitũ we tiga njere irio ya gatatũ love no nginya wĩhende we mwene nĩraigua Mr. Karito no Karito nĩ mũndũ mwega mũno kaida kuu guothe tuikarĩte kũrĩa siasikia Karito atĩ nekĩte mũndũ kĩ kana kĩ hiyo ndio discipline no maũndũ make no kahora ni maũndũ marenda o kahora tukumutwarithia ro kahora gũkũ no nginya tumũtungate rĩu rĩ ndakĩingĩria indo ciake nyũmba nigetha tuthie kuria mucii naguo akiona wira uria ari gitinda kahinda kau akoreka ati but before that you know sergeant ni atwikire daktari congratulations he is doctor hey congratulations ni daktari congratulations for the sake of our viewers ni tuguthi kwariria kuria Faisa no uge kaundu weta kaundu kamwe tu mamure mwanake no akenengerire ndakunengerire ni wona aria thire tiguo riu ndirauga atiriri tondu riu akiri na havia ri na njira nguhi ri ndagacoke nathari ndakende gucoka nathari riu na tondu wina gathimo na mwina fresh ri mwona acokanwo na arataci wake ri mukanjira wona aria nguriko mari ngero ndiauga arata ndikwenda guthi na ritindaga kwa uyu agacoka hwaini ndarionekaga handu muthenya na twarikane ati ni ari kuguragira kamutu na mbia kio kayo gutieri tau tambohe mathe kindu abo muhe kindu atiriri abo muhe kindu ndagite irio na ngĩmũheaga mwezi mboga ena mutu mundu wagĩũka ithe tiwe gũkana kau nĩ ũkwenda ũheo igana nĩ tu igana ndũkĩmũne rĩo tũkĩmũhe kana ona merĩ muhe icio mũciari ndombagia tũnyite ugaga atĩrĩrĩ tũ nĩ gũka oka rĩ icio nĩ njega mũkĩra na ngatho nĩ ndamũkĩra na ngatho ona niĩ ndionaga ndirĩ kũinaga na ndauga kũrathimwo nigetha rĩrĩ ongerere kamũtu agũre kamũtu kana natĩa Karito nĩ ũngĩongerera kĩndũ aca ndikoka kuongerera kĩndũ no ongererwo mbeca ingĩ sergeant wongerere mũtu haha mwanake oka na kĩrathimo maita matatũ mũthenya no nĩ wega ũkĩmenya sergeant ona gwitũ ti ũrĩa kwĩna mũtu Wesia tũrũgamĩte haha nĩ mũtu tũretha tũtirĩ ndagĩtarĩ we Jimmy nĩ mũtu tũretha ũguo ũgĩtuĩka mwega kũrĩ arĩa angĩ ona ithuĩ tũrĩ o nawe haha ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ Karito oka nĩrĩo ndĩronire kĩndũ gĩtwa doctorate na kwa doctorate ti kĩndũ kĩnini na twacokia gũkũ ndĩrarĩ sergeant ũguo rĩu twacokia Karito gũkũ ndĩ sergeant doctor sergeant doctor na rũciũ nĩ ndĩreka interview ya promotion wahĩtũka ũthiĩ kĩ nĩ gũthiĩ course ya mĩeri 6 rĩu ũngĩhĩtũka ũngĩtuĩka kĩ superintendent as a superintendent mutumia mbuĩ nĩ ciatherire kagoni inspector of police
Inspector of Police. Kana senior sergeant. Kana Ũndũ ũngĩ tũngiuga rĩ, Bwana Jimmy rĩ, ũndũ tũngiuga nĩ atĩ ona korwo Karitũ nĩ ainũka rĩ, bado simekire ũrĩa no witũ na no witũ no tũmũiyĩre anytime gwagĩthũkia Kahũni nake twĩ nake kũrĩa mamu Kahũni rĩ tũkũmũtwara cukuru ndegũka kũruta wĩra Kahũni athiĩ thukuru koguo rũciũ rĩ maratathi make me tayari na ũyũ ona kĩbandĩ ndĩrĩ onakĩo Ni sawa ni kwa indo cio. Karitũ nĩ aroira kĩbandĩ rĩu ena kĩbandĩ gĩa Kahũni rĩu nĩkĩo tũra process gĩaku kũnengera mũkũrũ aige Ni munenge ni wa Ni ndingĩkũigĩra kĩbandĩ. Wa mbere. Kĩbandĩ gĩtiganagĩrwo. Rĩu we nĩ wĩmenyerere ũrĩ mũndũ mũrũme. Ũrĩa ũgwĩka Kiriri ndio wa thirikari. Kwa mweke Karitũ. Handũ wa kũmwoga njera. Mũrekereria. Ikamurekereria ikamutwararia that's a recommend wish na nĩ tũkũhoya okorwo kwĩna andũ ta acio kũu nja marenda gũthiĩ ria we are ready to receive them ũguo sergeant aroiga rĩ Karitũ nĩ ahonete ona nĩ anyua bangi ũyũ mũirĩtu ũyũ anyua bangi biũ anyua bangi nginya ta mũrie nĩ wakũheaga enake na njohi na mĩra na ngori koma na nĩ ndatigire rĩu nĩ mwarimu wa Karitũ niwe mwarimu rĩu na Karitũ nĩ ũtuĩka ambassador witũ rĩu nĩ waneni tata nĩ ta mwana ndikĩkorwo no ũrĩa ndauga rĩ ngũcokera rĩngĩ ũhoro ũcio cokera ũka nĩ woka na niĩ ndikĩrĩ na ũru ndĩ mũciari icera tigana rĩo mũndũ wakwa ngũtigana rĩo waigua rĩu haha korwo nĩ hakagwo nĩ ũraruta wĩra waruta wĩra ũgoka ũrĩte ona tiga kwenda andũ magũkorage mawĩra-inĩ magũtehagĩre mahinda ũguo matingĩingĩra tondũ nĩ kwaka korwo nĩ kũhũrwo mangĩtara tiguo na mwaki ndagakie nyũmba niĩ nĩ thondekire harĩa ngĩakia mwaki ndagacine rĩu haha kĩrĩa gĩkĩ ti gĩake riko rĩrĩ haha ndamuhereria ngo iria ciuma kuo nĩ iro gwakia mwaki nĩ wa indo nĩ kũhe irio kana tiguo rĩa Asa maitũ nĩ arĩ mũheaga irio nĩ arĩ mũheaga o ũrĩa ũraheaga Kahũni rĩ ona ũyũ ũkamũhe onake nĩoĩ ona hĩndĩ warĩ na thĩna mũno nĩ aheagwo wow maitũ wĩca nĩguo ndonaria mahe no akĩambithia theka ile tukamũrugagĩre kana Karitũ ũguo tũraigua tata agĩkũra mama ũguo arauga ũkare ũguo nĩguo ũrĩa gũcenjia tondũ no ũrĩũkaga no nginya gũkũ ndũngĩaga gũkũ na ngwenda ũcerage mũno nĩgetha ũtuĩragie maũndũ maku nĩ ũguo rĩu ndakũhe rũtha rĩu rĩ tũigĩtwo harĩa mboreke ndeke mu maitũ tũingĩrie indo ici Karitũ itwara indo rĩu nyũmba kamande digo ko dia kabreria gũikĩra nĩngũmenya mũndũ wakwa indo tikwega na kũrĩa ona tũranja Yes, man, Karitũ. You have just arrived. Hey, congratulations. Welcome to the new home. Welcome to the new home. Welcome to new home.
Yes, this is a new home now. Rĩu nĩ ũrĩhotaga gũtheria gũkũ gutheria gucikororera na gũcigĩrĩra mahuti rĩmwe kũrĩa kĩanda na gucigĩrĩra mahuti na gũkũ kĩanda tũtigĩkoragwo na andũ acio angĩ wĩra mũrĩkoragwo nao na menya acio maragia Gĩthweri nĩ ũrĩhotaga kwaria Gĩthweri ndĩhotaga kwaria nao ũkamera rũcinĩ hamjambo na makwĩra atujambo kasi ni hwainĩ ũkamera shikamo kamara hapa rĩu mũgĩtigana hwainĩ ũkamera shikamo nao makwĩra marahaba rĩu rĩ ng'ombe nĩcio ici ĩno ĩtagwo como nona ĩtagwo como ũkaciona nĩgetha ũcimenye wega iyo ĩtagwo Dan Dani haya harĩ ĩngĩ harĩa ũguo ĩtagwo Kagoni wanyita ũguo ndĩraciona na ici ingĩ cia kĩanda harĩ ĩngĩ haha ĩtagwo Kereni nona ũguo harĩ ĩngĩ ĩrĩ harĩa nona ĩrĩa nene ĩkomete oro kũrĩa thĩinĩ o ng'ombe ĩrĩ na marĩtwa mayo ũmenyete ng'ombe cigana nginya hau tũkinyĩte Kereni Kagoni ĩno nĩyo Dani ĩyo nĩ Kagoni ĩno nĩ Como ĩno nĩ Como macinyita ũguo taciĩte Como Dani Kanani ĩtiguo ti Kanani Kereni harĩ ĩngĩ komete harĩa ĩtagwo Rio no wende ĩmwe ĩtwo Karitũ no wende ng'ombe ĩmwe ĩtwo Karitũ no ĩtwo ĩmwe ĩtwo Karitũ rĩu harĩ ĩngĩ haha ĩrĩa ĩtagwo Ivoni namĩona hakuhĩ gũciara nĩ gũciara ĩno nayo ĩtagwo Kũi nayo ĩ hakuhĩ gũciara ĩno ĩtagwo Kevin nayo harĩ ĩngĩ harĩa ĩtagwo Godi harĩa thĩinĩ ĩtagwo Godi rĩu nĩ ũrĩhotaga gũcirikana nĩgetha ũkamenya nĩ ĩrĩkũ wakama na nĩ ĩrĩkũ ũtakamĩte gũkama ndiũĩ kwĩrĩa gũkama ndiũĩ ndakwĩria gũkũra gũkama nĩ kuonio no ndingiuga nĩ njũĩ ũrĩkamaga na macini ĩno nĩ ũkuonio nona ici ũgacihatithia he nyondo cia ng'ombe ta cinyitio ũguo cirĩ inya ũguo ũkaharũkia kahora ũndũ ũtangĩthũkia na macini ya kĩrĩa na ng'ombe na ũgacoka ũgacithambia wona warĩkĩrĩria na irĩ nyamũ yacio ya gũthambia ũgacithambia ĩgaikara ĩrĩ theru mĩige hau ũguo ũgacoka rĩu ũgoka nĩ ũrĩkuonio gũkũ irio ũrĩa ũrĩtukanagia nginyagia cumbĩ ũyũ nĩ cumbĩ wa ng'ombe o ng'ombe na andũ acio angĩ a wĩra tũtingĩkĩrĩ nao haha onao nĩgetha magakorwo makĩmenya o nĩ moĩ we nĩwe ũtoĩ mũndũ ũrĩa ũtaroĩ nĩwe ningĩ we nĩwe new employee nĩwe ndũrĩrĩhagwo mũcara mbia cigana tũtikanĩire nĩ igĩrĩ okay o ng'ombe ũkamĩhe rũcinĩ ũkamĩhe o kiro ithatũ o ng'ombe cia irio iria ciĩtagwo maize jam tauga maize jam ũgacoka ũkamĩhe o ng'ombe kiro igĩrĩ cia irio iria ciĩtagwo dairy meal ũgacoka ũkamĩkĩrĩra silage ici nĩ maize jam ũgacoka ũkamĩkĩrĩra silage nĩ ũkũmĩona harĩa silage ũkamĩkĩrĩra o rũcinĩ ũkamĩkĩrĩra o ng'ombe kiro 30 20 o ng'ombe 20 ningĩ naguo gwakinya thaa 4 ũgacokera ũguo o ng'ombe kambĩrĩria karĩa maize jam kiro 3 ĩgacoka ũkamĩkĩrĩra dairy meal ũgacoka ũkamĩcokerithia silage ningĩ thaa 9 ũgacokera oro ũguo
Githakenda gacokera oro uguo. Iria maita maigana. Iria maita matatu. Iria maita matatu. Taru cerekeire gwikirirwo. Okay. Na cikagirwo guku mahuti-ini maya kana. Guku mahuti-ini maya. Nigetha ihote kuria nginya mahuti. Ni ukonio ni acio angi uria mekagira. Na tuo tucau ukahe iria. Ngahe iria. Tucau ni tuo turia. Ndawa tuona. Hari undu ungi ungienda kumenya. Uria kiuria. Warikiriria hwaini wakinya thinacara na nuthu wakinya ugathie bafu ino eri haha iha rugongo ukaruta afroni yaku ugethamba ugekira nguo iria ugukite nacio rucini afroni ugakunja wega gambuti ugacihura ugakunja wega na banga ugaciga ukera andu aya angi cika Sikamo. Na makwira marahaba. Na anyita riu yo kamera no amba gwika ata ndamba kuinuka wi hindi yo ni thaa cigana ni thaa cia hwaini thaa imwe ugathie kahora wona wathie riu ninge gwikinya thaa imwe cia rucini wi handu hariku woka ha nona gutire handu muronana na andu kana icera thaa imwe ninge wi haha no rucini mukanyo na nyonia wira ndugaikinya tene nigetha ukionio ni uri teithagio mundu uritaga nigetha rucini ugikinya kamera hamjambo na makwira marahaba ti marahaba aha kamwe ukamera hamjambo haya riu mukambaniriria hari mundu uri uri gutongoragia witagwo Kevin acoka akwira kwa ni murathie kuria kianda guthi kuera ng'ombe mahuti kana silage kana ki mukuria mugunda mwacoka mukambatania wira ucio ni ugukurema wira ucio ndunginema ni ukuhotana naguo ni kuhotana naguo piu ndigakira ukarucini getha kwambiriria thaa ici ni ambiriria umuthi nigetha riu maguikara magiko ni meguko mari haha nigetha riu umuthi utigire no amenya uria ureka atia sawa wina kiuria akiuria ndina kio tiga riu wira rucio kwanjia rucio kuonio riu wira riu wira riu umuthi ndi mawira nguka kuonio endo njirie nguka kuonio rucio ngukanjia wira riu kiuria atiri riu tondu mweri nduri urarika ri no umuthi wambiriria umuthi ni tariki cigana umuthi ni tariki 15 wambiriria mweri nuthu riu koguo muico wa mweri toka karitu nigetha tukoigue wega umuthi ni mweri nuthu rucio niguo kambiriria nuthu koguo ubatie kuriho mbeca cigana muico wa mweri ndigakiheo nuthu ya mbeca ya haria ndanjiriirie kana kiugo icio ni mbia cigana ubatie kuheo budo kuga asa ti buda ni ithu turakuhe wira uyu mukwandiki uyu ndigakiheo ngiri na magana maigana matandatu kana kiguo nuthu ya ngiri igiri mbeca cigana kana nginyerio igiri nditeke wiki iyo etigarite ya mweri ugathiraga oro rimwe mweri ugathiraga riu uguikara kahinda kaigana ati ungikamenya gukama ndingikara muno tondu ni macini no kuonio nguonio uria nyondo igathikagwo ugacoka ukahingurira macini na macini ni ironeka ni wega ati wero ng'ombe iriaga maita maigana maita matatu good rucini karia kilo cigana rucini mikimbo 3 ya ndeire miro itu rucini iyo no nene rucini iyo ni rucini ngeinuka rucini wauga rucini naki na thaa kenda na thaa inya na thaa kenda na thaa inya na thaa kenda na ikamagwo maita matatu uyu Kevin uri Kevin kuja oka nigetha turutithanagie wira na inyuĩ tukimugeithia ngeri cia hwaini Kevin kwerwo atia tumugeithie na ngeri Githweri habari kuja hapa Kevin karibia hapa tamugeithie na tulikoragwo nawe mwambia Kiswahili na iko na wewe sawa ndugia mugeithia ngeri cia hwaini shikamo marahaba ni marahaba hauna mama sasa Kevin tuko na mtu amekuja hapa anaitwa Kalito Kalito anataka kujua kazi ya kulisha amati kufanya nini ya kufanya ya suga ng'ombe kazi ya suga ng'ombe kuhonia ng'ombe na kukama siulize huyu swali kwa sababu kona yeye
Aya, wacha Kevin kwanza aanze. Wacha Kevin akwambie ng'ombe zinakula mara ngapi na zinakula kiasi gani ili ushike. Hebu Kevin mwambie ng'ombe huwa zinakula aje? Asubuhi vile. Ng'ombe asubuhi kila ng'ombe inakula majani kilo 15. 15. Na inakula saa 11 kamili. Alafu inakula mara ya pili saa 8:30. Kilo 10. Kilo 10. Kila ng'ombe. Alafu kwa Dairy Meal na Maize Jam ng'ombe moja inakula kilo 3 ya Maize Jam. Ya Maize Jam egwerete. Alafu Dairy Meal inakula kilo 3. Na kila kila time ukikamua inakula hiyo kiwango. Sawa. Hau ni fio. Hebu muulize swali juu mtakuwa mkifanya kazi na yeye sasa. Hebu muulize swali wewe Kalito. Ni swali gani leo? Muulize swali gani? Tunaonana na ikaona ni mtu msalama. Kumwambia leo nimwambia aje. Kuna maneno ingine Kevin. Maneno ni hiyo. Sawa kesho unifundishe kama hiyo kazi. Hiyo tunafanya hapa na wewe. Sasa Kevin atakuwa akikusaidia. Wakimaliza hivyo anakupeleka pale kwa shamba. Unaona ile kazi inafanywa kwa shamba. Ni uranyita horo ucio. Ile kazi mnafanya pale kwa shamba anaenda anakuonyesha. Alafu sasa Kevin ndiye anapanga watu wengine pia hapa wa kazi. Ako na watu wengine mnafanya na wao. Kuna na andu angi murirutaga nao. Na ni Kevin yo mabangaga. Auga andu mathio magathio guo. Auga mathio magathio. Wakinya hwaini wakinya 6:30 thinacara na nuthu we ugathi haria bafu ukeoga ukaruta afroni yaku ukamikunja wega na gambuti ciaku ukamera atia ndathie ukumera atia na githweri ta mwire naenda kwetu nyumbani na ukamaugira uhoro na ngethi cia hwaini ukamera naenda nyumbani ngeithi ta iriku icio twauga cia hwaini ari tutari ukunjethera uria ndimurwaru tumariria Sasa huyu atakuwa akikuja huku saa 1 asubuhi anastahili kuwa amefika hapa. Na kutoka anatoka saa 1 jioni. Kwa hivyo Kevin umpatie kazi na umpatie mingi. Mingi mpe kazi mingi. Tio kutikohe wira fi. Tutadhania hamwe tokarekanirio hamwe kana tigwa buda. Sasa Kevin huyu anaangaliwa na serikali. Lazima afike hapa saa 1 asubuhi na atokee hapa jioni saa 1. Ile siku hata haifika saa 1 serikali inakuja chukua yeye. Neguo. Kwa hivyo atakuwa akifika wapi? Saa 1. Wewe kama hujamuona saa 1, ujue serikali inakuwa inakupigia simu, inakuuliza Kalito wako wapi. Tari kuria guothe kuria kienda guothe acimbe guothe akonye ria riu riothe mumuhe wira muingi nginya arute wira biu. Wira kama kawaida ni kuruta murari arutithagio wira o hanini agioka akamenyete kana tiguo buda. Kwa hivyo make sure amefanya kazi vizuri na najua amekuwa akidream sasa yeye anataka kukua farmer. Kwa hivyo amefika kwa dream yake sasa. Kwa hivyo uhakikisha amefanya kazi kabisa. Ranch atakuwa kikura huku. Umweke kwa mpango yako ya ranch. Na sapa. Anakunywa chai asubuhi na anakula lunch na jioni sapa. Anatoka hapa kama amekula kila kitu. Na anaenda nyumbani akiwa ameoga. Hivyo ndivyo serikali imesema. Kokoro ndio ogete. So driver iza kamenya ndwithambite manyageru no ugi. No ni ndira insist hau ha wira umuhe wira muingi. Nigetha moko mayari ni maranyitanite muno nigetha makunjuke wega. Na umwe tuhiga turia twanyu twakuoya. Nioyaga mahiga onake. Ndio anachukua. Ade wako mahiga tigo kururira ng'ombe kigo ogakururira. Kama haria magereire. Kwa hivyo sasa si umeongeza mfanya. Kama saizi sasa ni nini anaweza fanya? Kwa shamba. Saizi hapa tu. Hapa ataanza na kuosha huku. Kufagia huku. Si urete pipe basi. Pipe. Anza kazi. Nigetha tuone ka wira no anyita. Na no turakurikania ati Promitor Limited mari okuo
na no marathi na mbere gukuhe mahekuhe Christmas offer tondu Christmas nä gä å kire Jimmy nä wega tå marikaria atä hä ndä ya Christmas må ndå witå tå ramå tindä athondekwo wega na tå rakwä nä ihinda rä aku rä a kwä gä rana gwaku må ciä tondå ihinda nä ikinyu o guo tå kugaga na Jimmy tå koretwo tå kä ra andå rastia tweraga andå må tiå ke mwake rä u nyå mba ä rä o ngä onire na milioni 5 rä u å ramä ona milioni 7 no korwo nyũmba ĩyo tũraiga na milioni 7 ihinda ta rĩrĩ next year tũgakorwo tũkiuga milioni 9 wetereire ki nĩ ihinda rĩaku rĩa gũteng'era gwa Promito ũhingũre account na twĩra andũ atĩrĩrĩ wahingũra construction account ihinda ta rĩrĩ wĩna mũnyaka mũnene mũno tondũ Promito mena offer ya Christmas marakũhe ciringi 100 kũrĩ project ĩrĩa ũgũthura either ũgwakĩrwo rũthingo either ũgwakĩrwo nyũmba kana nĩ bedroom cigana makũhe 100,000 nĩgetha makorwo makĩreduce ũhoro waku wĩ hau na no ũkorwo itanya rĩaku mũthenya ũmwe nĩ ũgaka ihinda nĩ rĩu kwĩna andũ angĩ maigaga atĩrĩrĩ kwĩna andũ moigaga atĩ ndikũhingũra account tondũ ina 30% rĩu Promito nĩ marakũhe mweke wahingũra construction account ugasevaga mbeca ciaku hau mbeca ciaku nginya kinye 30% haria cigakinya wambiririe gwakirwo kuringana na uria urenda we no kurio ni urenda ndimukithagia mathabu mahuthu ni getha kwina andu angi maiga ehe nike twikaikarange twetere kambuni no tuone kana legit kana ti legit we ndenda gukuria kiuria ke we niwe wagurire na bina taito yakio haya ona ngithie Promito machaji kia giaku matingeendia we utamahete rutha that is number 1 number 2 Promito ri megwa kanyumba thĩinĩ wa kĩa gĩaku koguo na Promito no meciria atĩ nĩ mekwendia kĩa gĩaku matingĩhota kwendia kĩa gĩaku ũtamahete rũtha rwa kwendia number 2 nyũmba maraka kĩa-inĩ gĩaku na marahũthĩra mbeca ciao mũndũ ũrĩa ũngĩtua kũgarũra Promito rĩ nĩ we kana nĩ Promito kana ta Jimmy newe ũngĩgarũra Promito we koguo ũramaka nĩ tondũ wa maũndũ matarĩ ho na kĩo tũrakorwo wĩtĩkĩre gũteng'era kũrĩa gwa Promito twĩna offer na tũkwenda kũhe opportunity andũ aingĩ mũno wĩ hau teng'era na ihenya mũno hingũre account construction account na tũrakũhe namba 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩhũra thimũ kũu ũguo hingũre account yaku wambĩrĩrie gũsave wambĩrĩrie ũkorwo wĩna mũciĩ tondũ tũraiga mwaka ũyũ wa 2024 tũkĩambĩrĩria andũ makorwo mena mĩciĩ na maũndũ mothe nĩ mega turudi hapa kwa kazi sasa nioni ũrĩa egũthambia rĩu Kevin unataka sasa umweleze vile atakuwa akifanya kazi ndio wanyita ũrĩa ũrataririo wanyita gũthambia ni nĩ ũrĩhota gũthambia nginya ng'ombe gũthambia no nĩ cithambagio okay kuwa no gũthambia gũkũ thĩ ũkwambĩrĩria na gũthambia ũmũthĩ rũciũ ndũkambia gũcithambia okay sawa nĩgetha mũcara ũkĩingĩre wega waiga atĩ ũheo cigana mũico wa mweri mũico wa mweri ũrĩa tũkwarĩtie maĩ nĩ moka maritũ sawa brush hiyo ni aheo brush hii Kevin kuja umsaidie ni uguo baba ndeka jamba yakwa ndio jamba yakwa uyu nĩ njũĩ buda nĩ uguo acha tuone kurora wega nĩ kuroraga Asibikana maletwa. rĩu nĩ wambĩrĩria wĩra ndambĩrĩria wĩra mũcara nĩ wambia gwĩtara wĩra nĩ wanjia gwĩtara kiuge wamba wĩikĩrie tũnini ũrĩage ndũgathambie kũu mũno maikũrũkaga harĩa kĩanda-i sawa rĩu wĩ wĩra mũndũ nĩ ongererwo mbia aruta wĩra wega na nĩ wĩrirwo nĩ mũhe ciĩ marĩtwa ng'ombe ciĩ marĩtwa ĩno ndero ĩtagwo kĩrĩa nĩ kwamĩta Jimmy aca ti Jimmy ĩtirwo kagoni ndangĩnyitana mũthenya ũmwe ona Roma ndĩakirwo na mũthenya ũmwe nawageria ĩyo ĩtagwo atĩa ũnjĩrire ĩtagwo kĩngaro nĩ kũretwo karũgamo karũgamo ũnjĩrire ĩtagwo karũgamo atengĩretwo karũgamo kaĩ ũrakĩruta wĩra wega atĩa na wanaruta wĩra kũndũ kũngĩ akĩrutaga tene gũkũ ndakĩrutaga gũkũ tene ũtananyitwo ndarutaga gũkũ tene mbere-inĩ no hĩndĩ ĩrĩa mwarithagia kwarithagio ng'ombe ĩmwe itiarĩ nyingĩ ũũ
Koguo mbura nĩ ageretie. Nĩ ageretie. Ndũgĩkwamũre hara nĩgetha thiĩ ikũrũkĩte. Nĩkuo cireka. Haya rĩu tondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ twĩre Kahũni atĩa? Baba mũtigo gĩtoro tũtirĩkĩtie kiugo gĩkĩ. Na tũgĩtigĩrwo gĩathera. Ĩni. Nĩgetha tũkĩone wĩra ũrĩa ũraruta. Tũgũikarie. Ũthũkũme. Mũndũ nĩ aroragĩra mũndũ tondũ nĩ rĩa mbere. Ono wĩra waku ũrĩa aruta. Gũkũ na kũgũra nĩ kũrona gwĩ kwega. Nĩ ũndũ ũmwe. No ũndũ ũmwe. Ũngĩenda gũikara gũkũ kana ũthiĩ Smek? Sasa yeye ingĩenda gũikara gũkũ Smek mũndũ athiaga mahĩtia. Rĩu ndanyitĩtwo nĩ bangi nĩ headman. Nĩ Chifu. Nĩ Chifu, yeye nĩ Chifu. Chifu wa harĩa Thũita. Ũrĩa wa harĩa Thũita. Mama ũrĩa. Yeye nĩ mama ũrĩa wĩtagwo Chifu. Na ũririkane arĩ na mbeca ciaku. Nĩ ũririkanaga? Nĩ ndirikana nĩ ndĩgĩra. No tũtigane nacio. Tũmũhũrĩre thimũ arehe. Aca tiga nake icio nĩ ndĩgĩra. Jimmy mwanake nĩ aruta wĩra. Nĩ akũruta ũyũ. Ũyũ rĩ. Na no ndaretigĩra ng'ombe na rĩrĩa rĩngĩ nĩtigagĩra. Acha ngigĩtigĩra ng'ombe atĩa thaa ici ona niĩ nĩngĩthiaga kuo. Haya, thank you. Tũgacokia Jimmy rĩu mwanake witũ no tũmũtige. Kamau focus on him. No tũmũtige rĩu akĩruta wĩra. Tondũ rĩu nĩ aingĩra wĩra na nĩ njũĩ matanya make matũrĩte ndete gũtuĩka fama. Na huko Kevin nĩ megũikara makĩmũroraga. I think rĩu no athiĩ na mbere na wĩra. Ndũkiuge ciugo ciaku cia mũico tũrĩkĩrĩrie. Rĩithio no gũcokia ngatho mũno makĩria na gũkĩendera Karitũ wega ihinda-inĩ rĩrĩa ũkorwo arĩ wĩra-inĩ. Ũkĩmwendera wega nĩanyita wĩra na ihenya mũno. Yaugaga nĩ mũndũ wĩkĩo ũguo. Nyona ndigaga nĩ kũhota kũruta wĩra na ihenya ũguo. Kiugo kĩu within very short period of time akĩrĩ gũthera kĩrathera. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndona wĩra nĩanyita na ihenya mũno. Ona mũcara nĩ ekuongererwo. Tũkũrora nĩ atĩa? Ona mũcara wake ndona nĩ ũkuongererwo na ihenya. No arakĩongererwo mbeca atware kũ? Arakĩgĩa mũndũ. Nĩtugua mũndũ wakwa. Ĩni kaũngĩgĩikara ũguo wĩ mbacara. Aca ndingĩikara ndĩ mbacara. So that is so good and nĩkũmũcokeria ngatho mũno makĩria. O toguo wamera mũndũ kwenda gwakĩrwo mũndũ wĩna kĩeya na nĩtũrĩte wendete kũgĩa mũciĩ gwaku kana kũgĩa nyũmba cia apartment kana kũrĩkia nyũmba wambĩrĩirie gwaka na ndũrĩkĩtie, please wĩtĩkĩre gũtũhũrĩra thimũ 0729506506 warie na andũ a Promito uge nĩ ũkwenda gwakĩrwo nyũmba yaku. Angĩkorwo ndũrĩ nake ndũcoreirwo nĩ ũgũka tũgũcorere. Twĩna architect agũgũcorera, twĩna engineers a kũmĩrora nginyagia ĩtigĩrĩre nĩ yarĩkĩre ũrĩa kwagĩrĩire, twĩna contractors thĩinĩ wa gwitũ, twĩna andũ othe arĩa mangĩbatarana nĩgetha wĩra ũtuĩke nĩwagĩrĩra na eventually nĩgetha ũgĩe nyũmba yaku. Mũndũ ũkwenda kĩeya gĩake gĩtuĩke kĩa irigũ, tiga gũtiga kĩeya gĩaku gĩtarĩ kĩirige. Kĩirige nĩgetha gĩtige gũtuĩka atĩ nĩkĩo gĩkoragwo kĩ njĩra ya kũgererwo nĩ andũ arĩa angĩ matuĩkaga atĩ no maragerera kũu. Ũkorwo twĩra nĩ ũkwenda kũiriga kĩana no igwo na mbeca cia kũiriga rĩ, tũtirenda mbeca ciothe, tũtirabatara mbeca ciothe cia kũiriga, tũrabatara oro mbeca oro nini ũrĩhage o pore pore. Akorwo nĩ nyũmba cia gũkomborithia the same thing, ũke tũgũcorere wambĩrĩrie ikinya rĩmwe kana o harĩa ũgũkĩambĩrĩria ũkinyũkie oro kahora. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩmenyithia andũ, ũguo nĩguo tũrageria gũkorwo tũgĩka. Na no tũramaririkania metĩkĩre ofa moke moyo ofa ĩyo na ihenya mũno. So ithuĩ no kwendera tũrakĩendera andũ wega tũmere inyuothe nĩtũhingũrĩte mĩrango gwitũ, mũndũ ũkwenda gũka etĩkĩre gũka gwitũ. Arĩa mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ please wabici citũ ikoragwo kũrĩa mwena wa Pension Towers Meza 92 nĩkuo nyũmba nĩkuo wabici citũ ikoragwo. No ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwandĩkĩra email nĩ njikaraga ngĩmĩcokagĩra mũno, ĩkoragwo info@promitolimited.com, info@promitolimited.com nĩyo email itũ. Mwanake nĩamenya wĩra. Mwanake rĩu nĩamenya wĩra. So we wish you all the best. Nĩ ndũkĩreke tũgĩcoke Nairobi. We tigwo ũkĩruta wĩra tondũ tũragũgĩtiga oro gũkũ rĩ. Nĩkĩo ithuĩ tumagare. Ngai njega. Shikamo. Marahaba. Thank you Jimmy nĩ twarĩkĩrĩria. Ngano wake nĩ akaritũ mũno. Rĩu Rĩu aya icembe ũtwarwo mũgũnda ũkarĩme.
Ehe tukwambite. Thank you Kamau, thank you, God bless you.